Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ eranĩire gũtua itua rĩa kũneana kambuni citiganĩte cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe. Tuona atĩ ũyũ nĩ ũndũ wabatiĩ gwĩkwo mĩaka 10 mĩhĩtũku thutha wa riboti ya mũbango ũcio gũcokanĩrĩrio. Because it's a very difficult decision to make. But I will make the decision. I promise you. I will make the decision and take the consequences. Because Kenya must move. Ama namna gani? Yes, if we know what the right thing is. My friends, you can never go wrong by doing the right thing. How can you go wrong by doing the right thing? Akiaria arĩ kĩgomano-inĩ kĩa aigithia diaspora kĩa mwaka wa 2023, Ruto makĩria augĩte atĩ kambuni icio cikoretwo cikĩgathĩkĩrwo kĩgĩna bajeti-inĩ ya thirikari ona thengia wacio kwaga kũrehe maciaro kũrĩ wonjoria wa bũrũri, na rĩu ona cianeanwo kũrĩ aigithia kĩũmbe nĩ cigũtuĩka kĩguni kũrĩ bũrũri. Yeah, but just take money from the budget. We are supporting them. Billions of shillings. Some of them you ask, what is this one doing? Nobody can tell you what the hell it is doing. But we are putting in 100 million, 200 million, 500 million every year. Ndeto ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ minista wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Musalia Mudavadi, akiuga atĩ wona kambuni icio cianeanwo bũrũri-inĩ ũgũkũra kumana na faida ĩrĩa ĩrĩthondekagwo ũkũre na njĩra ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu hamwe na ũigithia wa nja bũrũri. We need to get our people to understand that when we talk about broadening the space, it's to bring in capital, to bring in technology, to bring in resources that you may not be able to raise on the local front. Rĩu Mudavadi nĩ orĩtie aigithia ya diaspora gũteithĩrĩria thirikari harĩ gũtarĩria mũingĩ ũrĩa mũbango ũyũ gũtabanio, kuona atĩ wona kambuni icio cianeanwo cigũkorwo cirĩ o indo cia bũrũri no cirĩramatagwo nĩ aigithia kĩũmbe. These are some of the engagements that I would say that might be very, very useful as you converse, so that we help in enriching debate here and broadening exposure, so that people don't start imagining that the government of Kenya is on some kind of free-for-all disposal activity. That is not the case. Mwena-inĩ wake gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ akĩruta woni wake igũrũ rĩgiĩ gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea mũthenya wa ira mambũra-inĩ ma Jamhuri kaunti-inĩ ĩyo na kĩrĩa kĩrĩ itarĩ-inĩ rĩa kũneanwo kũrĩ aigithia kĩũmbe, augĩte atĩ nĩ eharĩrĩirie kwaranĩria na thirikari nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gĩthĩi kĩu nĩ gĩatigĩrwo arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩramatage na nĩguo magunĩkage o ene. Mimi niko na suluhisho. Nimejitolea kuenda kuongea na Mheshimiwa Rais ya kwamba MRM kama serikali kuu haitaki kuendelea kukua ndani ya MRM management, hiyo 55% ipewe shares za farmers. Watu wa Kirinyaga ndio wakuwe wana 100% ownership ya MRM. Adin ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi.